Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'wa Mbũrũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa Cararũkũ na mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ mohoro megiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano twatigia thikũ 18 nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na tũrakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri twĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria no ũndũ ũrĩa tũkwenda kũhutĩrĩria mũno na nĩguo tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano na maũndũ marĩa mangiumĩra tondũ mũthenya wa mũthenya twetereire gũkorwo kwĩna cira ũratuo Court of Appeal tondũ IBC nĩ yacokirie cira riko na thutha wa gũtuĩka atĩ kambuni ya Urugari ĩrĩa yahetwo kandarathi ya gũkorwo ĩgĩcabithia maratathi mothe ma gũikia kura nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamio na ĩkĩrwo wĩra ũcio ndũngĩthiĩ na mbere ũndũ ũcio rĩ nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ maumĩrĩra kana ũrĩa kũngĩtuo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkũrora na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mwathi twĩna Keriri Njama akĩrũgama kũrĩa mwena wa Kiambu Kiamba constituency na twĩna senator wa Matangi we senator thĩinĩ wa Kiambu na nowe candidate wa Jubilee thĩinĩ wa Kiambu akĩrũgama gĩturwa gĩa senate tũkwenda kũigua meciria maku mahana atĩa na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa direct ino nĩ njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ na namba nĩ 0724 kana 6 kana 7 kana tũtũmĩre SMS na namba nĩ 2118 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ tuma ũhoro wĩgiĩ macira na ũrĩa tũrakĩona kwĩna ngucanio nene gatagatĩ ka Jubilee na NASA nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma IBC gũkorwo magĩtabania gĩthurano gĩkĩ twatigie rĩu thikũ 18 nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano Bwana Njamba we na ũma kana we na confidence atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩekithio nĩ IBC mweri 8 mweri wa kanana maumĩrĩra makĩo we nĩ ũkametĩkĩra wega mũno na njuge ũrĩa gũgathiĩ na njuge kwĩna Jubilee na kwĩna mũng'ethanĩro matirĩ makorwo me focused kuma tene na nĩkĩo ũrona makĩrehe ihĩngĩca ici marageria kũrehe kuga atĩ IBC matirĩ ready oneo matarĩ makorwo meharĩirie ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ na nĩkĩo ũraigua rĩu makiumũkania ultimately kuga atĩrĩrĩ tũrenda gĩthurano gĩkĩ atĩa gĩpostponwo tondũ matirĩ makorwo meharĩirie ona nũronire maũndũ mao mothe marekagwo ndagĩka ya mũico koguo na macira maya mothe ũrona matwarĩte magoti-inĩ rĩ nĩ kũgeria kũcaria handũ ha kwĩhocia gũcuhĩrĩra nĩguo mareheire mithia maroreka no mone njĩra yothe ithurano itigekĩke mone kamweke ga kũingĩrĩra na harĩa mũrango wa thutha thirikari ya nusu mkate tondũ hingo ciothe hau niho makoragwo morotete Mwathi we ukuona atĩa mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ kwanjirio siasa cia kũingata andũ IBC commissioners na ona hĩndĩ ĩyo no ndoigaga maita maingĩ na ngiuga mũno atĩ gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo mageria kũderail nĩgetha gĩthurano gĩtigekĩke mĩbango yao yarĩ atĩ ũngĩheria IBC gũtirĩ ũndũ ũngĩcagũra IBC njerũ na ĩke register na meke maũndũ macio mothe thĩinĩ wa mwaka ũmwe ndoiga thĩinĩ wa mwaka ũmwe na ũngĩririkana mũno no ũririkane tũrũngĩria andũ ta nĩnjũĩ ta senator nĩoĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ andũ moigaga mũng'ethanĩro atĩ gũtirĩ ũndũ no mwaka twanjie gwĩciria tondũ gũtirĩ ũndũ kũngĩcagũrwo IBC njerũ na ĩhote gũthondeka gĩthurano na mĩeri ĩno ĩtigarĩte na ndĩ ũmwe wa andũ ndoigire atĩrĩrĩ nĩ tũtige maũndũ macio matarĩ na kũrĩa marĩ twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu no ũhote gũthondeka na mĩeri 6 na tũkĩambia analyze registration kũgũra indo icio na thirikari na mbeca iria nacio na contact iria nacio ona mĩeri 3 mĩiganu gwĩka atĩa gwĩtarĩria gĩthurano kĩu magĩtindĩka ũhoro ũcio nginya magĩkorwo na kĩndũ ta IPG ya 1997 ĩrĩa yathire against the constitution na makĩeheria commission acio unconstitutionally tondũ process ya constitution yagĩrĩirwo gũthiĩ ona acio
mari commissioners, they will take government to court ndio wako maigata wira without following the due process no ndocio tukiruga hau, which means kuma hindeo matiri makoro metari wika guthie githurano na nikio rona riu nikio urari horo wigi nasa ti IBC nasa ndega mwena wa mung'ethaniro nigetha riu IBC acagurwo ri riu nikugeria gupoke marima in every item tadoni eshiro rathire ati nikuga ati agwici ati IBC make commitment ati the electronic system ya kuruta wira ni makaja githurano. How can you anticipate to fail in life? Niodo korone maroda githurano ndungithie kiharo kuhura muvira no tuike ni worati ndokiuria ja kiria refari uria gwika refari waje gutua refari da ukorwe fair utari waingira kiharo ni kune nduri tari wika atia kuhura muvira ucio na nundu wa mutino muno tondu ni kurania marenda kiundu gikorwo na constitutional crisis ugo ngo tugatire agikorwo tutiarutire IBC ino IBC ra twarutire commissioners acio agikorwo matiarutirwo na njira ya watho ri na matiarutirwo na mutaratara uria wagirire ri ugo tigo kiuga group ĩrĩa twina yo thaa ici ni unconstitutional ugo ni gukiuga consequently kana ugo ni gukiuga githurano giothe kingikwo ni Wafula Chebukati na group yake ri ugo ni kuga mundu no athie igoti-ini na challenge ithurano icio ciothe na cikanjwo senator maybe no go see in kiwatho yo ndingikorwo ndungihota gu sustain argument hiyo legally ungimi sustain na korwo ungimicokia na thutha riu haria mwathie kurikiirie kuga ati andu aria ni marutirwo unconstitutionally marutwo unconstitutionally ri kurutwo kwao gutia twikirete matina rutwo to ni unconstitutional ni marutirwo tondu already ni mandekire marwa magitikira the point is mundu ucio andu acio ni mekire atia ni moimira wa vicini no to uri ungiuga ati mundu ucio ni oragirwo na njira harari yale mada kana yale gukua natural na ungikorwo hugete yale mada ti ati mundu ndakuire ni akuire no ikoragwo oragirwo so ungiuga ni uguthi guthitanga mundu kana kumucirithia ni ndu wa kuraga mundu uriku no the fact that mundu ucio ni akuire so the fact of the matter is andu IBC ni marutirwo wabici no marutwo wabici marutirwo unconstitutionally koguo hagigia na challenge yao maige ni mekwenda go challenge ona gutuka no giko kire overtake na maundu mangi maingi to no macokire magiki accept makiuga ni mekurihwo na magitikira mari na maundu mau mothe riu ni process igi diamond ya kwa pia sira no wathira riu so riu no ugehi ni water under the bridge but the biggest problem thina uria munene ona riu ti ati ni tondu ni twarutire andu acio na makiuma wabici na constitutionally the biggest problem ni mutaratara kana president iria twasetire uria tuonanirie ati no tuhote guthie na twitikire kuregana na katiba tucarie kiundu na twakicaria kiundu na tukioe na tuge kiundu kini kiegana ni kiama na tukihuthire na tukiandwo othe na tukimonia ati katiba hatiri undu yugite mwathiri ugaga goko watho makoragwo mekite is an opinion ni suggestion ngithikiriria maundu hindi ere yothe ndana cangira uhoro ucio my position was the same ati he njira iria yagirire na andu acio kurutwo no cio tio debate ira tukiri na thaa ici miario yuma yo uhoro wa wiharirie ma IBC ino ino iho na niguo kwenda kuga IBC ino negeretie uria wothe ngihota uria wothe mangihota nigetha githurano gikorwo kiho andu aria makoretwo mena mubango tofauti na riu hau maybe niho tukunyitithania miario itu na atiriri andu aya a NASA kiuria kiria kiho kinene ni ati ni matiehariirie githurano kana ni githurano matarenda gikwo na njira iria isetetwo ni IEBC na gitumi makorwo magika uguo ni tondu marora haria muthia-ini ni marenda resort ya muthemba fulani na ungijuria ni kuringana na mawoni makwa na kuringana na uria nyonete magika na tukoragwo turi na uginya kuria bunge ni tukorwo tuna waingi ni ati ti ati ni githurano ni resort cia githurano matarenda ni tondu marenda resort cia muthemba fulani na uria marenda gukinyia muico-ini wa resort icio marenda gukinyia muico-ini matahuthirite mutaratara kana njira iria isetetwo legally nikio marageria ku frustrate maundu mothe ma IBC
nigetha gutweka marike ku frustrate IEBC tondu na nyambe njire eroreri Kameme TV tungikira twi bururi twiciria ati nima ati no guikarwo giikaro kia kamiti ya NASA hakorwo hena Wetangula thiini hakorwo hena James Orengo thiini hakorwo hena mundu gwitwo Imozi wako thiini wa giikaro kiu hakorwo hena mundu witagwo Hassan Omar thiini wa giikaro kiu hakorwo hena mundu witagwo Kalonzo Musyoka andu acio othe ni mawakiri ma miaka na miaka tungikirwo gwati twihenie ati andu aya matiramenyora mareka tungikorwo tukihenia handu hanene muno they know andu aya mara execute a grand plan ni plan menayo mara execute tutikae gukira na ndagika ono mwe tuko tugiciria ati no kuhuhuteka marahuteka makaculated na niguo ndiriraga eroreri andu aingi athikiriria maundu matukeragia giciasa weta wiyuria atiriri na ni njuto no wacoka warehe waigane tugucoka nginya tukiaria horo wa maundu ma effect ya candidates independent na ithui no tukinya hau niguo ndiragia andu tajira atiriri no wiciria ati Wetangula mundu uraturaga ahuranaga ati ni arenda kurugama giti kia president no erwo ati kiraki na uthiri ucoke haya waregete gukorwo giti-ini giaku kia senate uthie ukunjite mutingoe ucokete thwa gatagati ka maguru no thiu gari ndenda giti gia senate no kire ni wetikitie ati muthama mundu turite guku anukite na niwe urari na sanuthu ati ni erirwo tigana na giti na gikunja moko na kiuga ni atigana na giti would you believe no wetikie ati mundu gwitwo Orengo erirwo riu tigana na maundu maku maguthie gucaria giti kia governor na Orengo ni mundu influential muno thiu caria gati ga senate na ukire no wetikie uguo riu kindu kire twagwo gukorwo tukimenya ati hindi no urona andu aya othe magithaka game ino othe marathaka mena mubango they have a grand plan na plan yao ni kuoya power ni go take power na njira ya go take power no take power legally no me take illegally no huthire mikato no huthire micoro na uririkane tra deal na groove ya andu already mathiete maga test power illegal ngumita illegal no ndu wake na nejo ni kujokia debate nene no ngumita andu aya mwaka wa 2007 and 2008 hida twagire na violence tucoka tukiandika karatathi kale getagwo Grand Coalition Government Arrangement kana agreement iyo ni presidency iko set leu hau niho mathire uria wonaga wathie wanyita kana ugagatwara nduka-ini ugakeera mwene nduka ati patia huyu mtoto sweet akanengerwo thwiti akale akanina alikia kunina thwiti iyo kana kau kaima thukuru kali karuga mahau nduka-ini iyo kecirĩtie ati hihi nige gukuona ugiukira hau nigetha kanengere thwiti ugepatia huyu mtoto sweet hinda ndocio maonjire kaundu kau riu tondu already mena taste ona ni ma experience riu mabangaga na magacora na maka plan throughout nigetha macoke so intention yao ti ati ni kuhuteka marahuteka niguo ndenda kurikia naguo nigetha wahe mweke ongeru njuke into the detail but mathondekete plan ya gukinya power ini na mamikire moko njira iria maragerera route iria makaculated ya kuya power na moko ri niyo tukiaririria ni route iriku maragera mwiroreri wa Kameme tukwenda uingire thiini wa ndereti ino na ndereti ino uria ukuhota kuingira na thiini wayo ni tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria turariria horo wigie mehaririria ma kamiti ya IEBC gukorwo magitabania githurano kia mweri wa kanana ona thengia gukorwo kwina ihingi na ihinga nyingi muno iria ikoretwo ciri kuo reka tuwe thimu itu ya mbere Kameme TV hello Kameme TV hello kwana ata Mr. Bull gutire na oru na hanini rucini ruru horo waku ti mundu mwana wathika ucio no amenya nu ni munyiro wa waya good we don't have a review ugonda guthura atia rucini munyiri ugeithirie riri muthuri ucio murata wako witagwo wa matangi ndageitheka muno munyiri mwirenda mugeithia muno na njerera haria mwena wa Jua Kali muthenya umwe thengio ni ngugucerera munyiri ona acio angĩ nĩmageithĩke amwathi magaithĩka ugonda guthura atia rucini munyiri ngina thĩinĩ wa ndereti eke ngwĩre Mr. Buru Mr. Dungu he kĩndũ kĩmwe tũngĩkorwo twĩ nakĩo ithuĩ no tũkorwo hihi tũrerwo tũkĩra tũkonagio gũtirĩ gĩthurano
no andu mathi na kuria kwao ri kuria metro mhodi ya kwao ri marera na mukaumira tene mwike atia mathi magathurane ithu twahota gukorwo ni kura guturora guongoro tutikane yumirie ono mathie ko makaiga andu makeyumiria andu itu ni mero tukeyumiria tene gutiri githurano kirakaje gutiri githurano na mweri 8 acio mareciria gutiri githurano ri washindwe kabisa ni ugo ni guigiuga ni ukuona ta andu othe magakorwo magitikira maumirira ma githurano kiu riu ni kindu kiria ningiuria andu aitu ri gwitikira kuria magetikira ri kindu kiria ni boro Mr. Dongo Draiga ri baba tuhurane na horo wa independent tondu tungikorwo na andu anini thiini wa bunge na wanaona ko maraiga mathurirwo thuti uira wa mahau no harehe bara nene muno uguo ni ngaiga turugame kuma hare iguru nginya thi tuhe mutongoria wa bururi thigari tondu tariu ko tutiamuhete hindi no ri irare ho ri wona tangi athanite na wagagu muingi muno ni uguo ni guigiwa tumunengere thigari ciake nigetha tukirutirwo wira na uria kwagirire nigetha andu acio magetikira tondu twaga gwika uguo matigetikira nima asante sana Munyere ni undu wa thimu yaku ndogeithie muno andu athika reke tuge thimu ingi Kameme TV hello ni ndi mwega muno nguro horo waku kwa ni mwega muno baragukia ko na abeka asante sana tucokerie ngai ngatho muno ni undu wa guo ibiga mundu mara tahau na mwathi na sereka kwa kimani wa hataki hau Ideka. Rudan bekiga tere otogetereire igotire gutuo muthi. Ega tokeo protokina hoto tirego kiagirira okay. Digigitua no kuragia ru atuta matagia me jubilire. Ubekita te goi krike kajo fiore. Ona le marani tabaru matiga kajo na ta jubilio oguore. Me wikate kana me kuiyandiro oguore kana me gucoka mathiete kana mapangite atia. Ni nagithina tere kwiradu bagithurira mutongoria jamba cia wira. Niguo ni ngatho muno ngura ni undu wa thimu yaku kiuria kiu nitugukorwo tugicokio ro riu. Thank you. Asante sana. Tuwe thimu ingi Kameme TV hello. Horo waku? Nekaga muno. Witagwo atia nuratuhurira kuma ku? Nitagwo Gacero na nyumite kundu gugwitwo Joska Kamuru. Gacero wi kuria mwena wa Kamuru. Kwana atia Gacero? Nekaga muno. Ukwenda kuria atia rucini ru kana ukwenda kuga atia? Niĩ ngwendaga gũcangira ũhoro wa kura. Yes sir. Wa kura. Tondũ andũ aitũ rĩ. Andũ aitũ nĩ marahĩngĩcwo. Na marahĩngĩcwo na njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ IEBC matiĩharĩirie. Na ũmenye mũndũ ũyũ wa IEBC arũgamĩte na kĩama kĩa NASA kĩa ODM. Mũndũ ũcio nĩ makoragwo ngĩrorera wega ndĩciragia makoragwo me hamwe na Raila. No Jubilee nĩ mahĩngĩcagwo mageciria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio akoragwo independent. Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa Kĩmani wa Matangi nĩgetha aigue atĩ matigakome tondũ makoma kĩrĩa gĩgatũkora tũtirĩ tuona tondũ wa rĩrĩ andũ aitũ marathiĩ makitie gatwarwo igoti-inĩ ũmũthĩ ĩgatwarwo rũciũ matwarwo rũciũ rĩ andũ aitũ magaikaraga makĩhĩngĩcagwo no ũngĩrora tarĩ Kalonzo Musyoka nĩ arokĩte na gũkũ Tala na amũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa araria rĩ nĩ kwaga ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ aroigire atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa magũrire mĩgũnda na gũkũ tondũ nĩkuo tũikaraga rĩ nĩ mahenirie ikamba. Andũ mahenirie makerwo atĩ wona moya thirikari mahĩtia macio mahĩtirie nĩ makarekebicwo na ithuĩ twĩna taitũ. Thiĩ na mbere Gacero nĩ tũrakũigua. Ithuĩ twĩna taitũ, mũndũ ena taitũ yake. Rĩu gũkũ ona ũngĩũka Joska ũrakora meharĩirie mũno makoya thirikari
nigera moya thirikari ri rĩu ithuĩ na ithuĩ tũcoke tũburugwo no ndĩkĩtũraiga atĩ tũtige kũhĩngĩcwo andũ makoimĩra tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩaratũhakikicĩria atĩ no mũhaka tũgaikia kura mweri 8 ũguo niĩ nĩndĩrahoya arĩa me ũtongoria-inĩ matigae gũkira guo makire kwĩkarĩria andũ makoimĩra. Aya nĩ ngatho mũno Gacerũ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Hena rĩrĩ hena ũhoro wa kura ici cia confirmagwo gũkũ Joska andũ nĩmekwendwo mamenye mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte mbunge gũkũ nĩ mũndũ mwaganu mũno gĩkwĩra mũndũ ake mahĩngĩcagwo arĩa akũrũ mahĩngĩcwo handũ ha kuoera gĩtuo gĩkĩ hakandĩkwo ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ tũkonfamĩte na to ũguo wiki andũ arĩa akũrũ marerwo nĩ mekũheo mbia merwo nĩ mekũheo mbia Kalonzo arorũra gũkũ na ngari kũrorũrwo na ngari gũkũ gũkĩragwo aca ti mbia nĩ kura irenda kũiywo nĩ ibandĩ irenda kuoywo ũguo rorai wega na kĩo andũ aitũ. Aya nĩ ngatho mũno Gacerũ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku reke tũhe andũ angĩ kamweke ga kwaranĩria na ithuĩ no geithie mũno andũ a Kamuru na Joska. Asante sana Gacerũ tuwe thimũ ya mũico Kameme TV. Hello ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Esther Waithĩra ndĩrahũra kuma Kitengela. Esther gũkũ nĩ Kajiado County. Ũhoro wa rũcinĩ Esther? Aca ndirĩ na ũru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Wenda kuga atĩrĩrĩ naca ndirĩ na kĩhoto tondũ nĩo maugire BVR ihũthĩrwo nĩ kũririkana makiuga ũguo no rĩu ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ateti marũgame mwena wao na marute wĩra ũrĩa wĩ wao matekũigua gwĩtigĩra no nao raia rĩ mamenye mena itemi rĩa gũgũkĩra gũikia kura na mamenye mena itemi rĩa kũhoera bũrũri tondũ ũhoro ũrĩa wĩ haha onanga nĩ ũrakĩrũka gatiba angona nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakĩrũka mwĩcirĩrie wa andũ ũgakinya handũ ũkahana nĩ ũndũ ũrabatara Ngai mũnene no ndirikanie andũ a Kenya atĩrĩrĩ nĩ twahoti ũhoro wa ICC warĩ kĩũndũ kĩnene mũno harĩ bũrũri na nĩ twawagararire no gĩtigwo thutha witũ ona thaa ici no maũndũ maroneka ta meho maingĩ no tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ gũtirĩ ũndũ no mũgũtigwo ũtagĩrĩire ũguo tũtimarũgame mwena wao athurani nao mathurane na ahoi Ngai nao mahoe tondũ it is more than mere talks nĩ harabatarania maũndũ maingĩ ũguo niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria nĩ ũndũ wa Ngai. Asante sana Esther nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku na nĩ ciugo cia bata mũno. Amen. Na geithie mũno andũ a Kitengela ira ngeinũka rĩ he mũthuri ũranguire aranjũririe atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa na aranjĩra mũno inyuĩ andũ a media aranjĩra mwĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta nigetha mũtigĩrĩre atĩ andũ nĩ maumĩra gũthiĩ gũikia kura aranjũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩkĩ mũkwenderia andũ nigetha mathiĩ metĩkĩre rũcinĩ makaumĩra gũthiĩ gũikia kura Kariri Jama tũkwanjĩrĩria nako nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nigetha tũtigĩrĩre andũ nĩ maumĩra gũikia kura? Ngwĩciria ithuĩ ateti twĩna wĩra mũnene mũno na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mbũri tatha tondũ nĩ ithuĩ tũrahoya kura koguo itemi rĩrĩa inene rĩna mũteti wothe aumĩre athiĩ macinani athiĩre Wanjikũ mweri 8 ti mũthenya wa gũthakwo naguo nĩ ũgoka no hĩtũke no ti mũthenya wa gwĩka atĩa wa kũringwo itherũ aumĩre na mũno kĩndũ kĩa mbere nĩ kũreo ya Uhuru wa Kenyatta tondũ ũguo aigua tũkĩrwo haha rĩ mũng'ethanĩro ona makĩgeragia kũrehe iremithia no marera andũ meke atĩa makaumĩra gũikia kura mũng'ethanĩro nĩ meharĩirie na njĩra ĩngĩ ũkaigua nĩ marauga mena andũ megũkorwo mekĩrĩte kũrĩa polling station tiũka nĩ 5 kana 10 atĩ andũ acio ona ndĩraigua nĩ matũrĩinĩtwo nginya no marehe ngũĩ kũrĩa kwao marĩkia kumĩra rĩ tene rĩ aya megũkũ marehe ngũĩ mathaa mangĩ koguo tumĩre tene nginya thaa 3 thaa 4 ithuĩ tũkorwo tũrĩkirie kĩ tondũ nĩ polling station ĩngĩrehwo ngũĩ no nĩ atĩa gũthia kũhingwo hingagwo nĩkĩo ũrona mena kamũbango kau ga kuga nĩ mena thigari ciao
iria marekĩra na ti cia kĩndũ kĩngĩ nĩ cia kũrehe ngũĩ. Koguo tũmenyerere mũno na ithuĩ ateti, kana wĩ Jubilee, kana wĩ Independent, kana wĩ KANU, na nĩ ũrarũĩrĩra mũnene wa bũrũri, tambe wĩre Wanjikũ aumire na aumire tene. Ũndũ ũrĩa mwathi ũroneka ta ũngĩkorwo ũkĩrehe mũno andũ gũkorwo makiumĩra rĩ, nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ ka andũ arĩa me independent na andũ arĩa me ciama-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaragia haha hĩndĩ ya nomination rĩ, andũ arĩa mathiaga na Mr. Njama wokire, argument ĩrĩa yanjĩrĩirio yarĩ atĩrĩrĩ, kũngĩaga kũrũgama andũ aya independent, mũndũ ũrathia gũthura Kariri Njama ahota kwaga kumĩra. Koguo kaba Kariri Njama arũgame nĩgetha andũ acio othe arĩa maragĩthiaga kũmũthura rĩ makorwo makiumĩra. No rĩu hena kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, kũngĩingĩra andũ aingĩ mũno na nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngura, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ kuma kũrĩa Thika woria. Oria auga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhe president, kana president nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩheo thigari ciake kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nĩgetha makorwo makĩhota kũruta wĩra. No rĩu rĩ, kwĩna andũ aya independent na nĩ ngurubu nene mũno na nĩ kũronekana ta megũthurwo marĩ andũ karũndo thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ hihi ũngĩkorwo ũkĩoneka? Hena thĩna kũngĩkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno independent thĩinĩ wa mbunge? Meciria-inĩ makwa ciũria nĩ igĩrĩ, kana andũ acio ko matirĩ ho, andũ nĩ mangĩagĩthiĩ gũcagũrana, andũ nĩ mangĩathiĩ gũcagũrana, tondũ rĩu agĩkorwo nĩ gũtirĩ andũ ciũmbe marũgamĩte ta rĩu Kiambu rĩ, Senator wa Matangi, baba yao na acio angĩ no mangĩrathiĩ magĩka campaign, tondũ mũndũ ndahurũkaga campaign ya mũtongoria wa bũrũri. Koguo nĩ ũririkana ona ĩrĩa ndoigire kĩu gĩtigĩkorwo gĩtũmi kĩa andũ gũthiĩ mendu ciũmbe. Mũndũ athiĩ mũndũ kĩũmbe tondũ nĩ areciria atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nomination ĩyo nĩ ndarora ũguo ndona ndĩnekwo ũrĩa niĩ ndĩreciria rĩ, andũ nĩ manyendete, no meke atĩa? No manjagũre. Kĩũria gĩake nĩ atĩrĩrĩ, mangĩcagũrwo kũngĩthiĩ atĩa? Niĩ meciria makwa nĩ maya, mbunge no mwaka woe mwena ũmwe, either okorwo mwena wa mũng'ethanĩro kana okorwo mwena wa thirikari. Koguo andũ acio tondũ maratinda makiuga nĩ a mwena wa thirikari rĩ, no makamarũgame na kĩ? Tondũ trio rita rĩa mũico rĩa gwĩka atĩ kũrũgama, tondũ nĩ gwakorwo na gĩthurano kĩu gĩa 2022, na no mwaka korwo mũndũ ebangĩte ũndũ angĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu. Niĩ ndĩrona andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ moimĩre nĩgetha macagũrane, na andũ macagũre mũndũ ũrĩa makwenda, na mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ kĩũmbe athiĩ mbunge no mwaka agacagũra kana agũkorwo mwena ũrĩa. Nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ athire Nyanza na akiuga ni arenda thuti, ona ti NASA, ona gũtirĩ kũndũ oigaga arenda NASA, oigaga arenda thuti ya ODM. Koguo meciria-inĩ make NASA no kĩũndũ gĩa gũtindĩka andũ. Na athiĩ ũguo nĩ kũimĩrire thĩna mũno, na nĩ gũkenega nginya kũrĩa kwa Ngumbe nĩ anĩrĩirwo nĩ andũ mũno, nĩ aracokire kuo na aratone down, tiwe mwenye no nĩ thigari ciake na arakĩrĩho, koguo nĩ nĩ ũroiga ũguo maratone down ũhoro ũcio wake wa thuti, nĩgetha metĩkĩrio na andũ aya angĩ makona Uhuru agĩkorwo hena mũndũ independent ahote gũcagũrwo, tondũ nĩ akũhota gwĩka atĩ kũmũsupport. Ũcio ũndũ wĩ bata mũno nĩ andũ moimĩre, tondũ naigua ona andũ erĩ mahũra thimũ nĩ maroiga mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marera andũ ao mũno moimĩre, tondũ nĩ ũkũririkana mwaka ũrĩa wa 2013 kĩndũ kĩmwe moigire gĩatũmire acindwo, moigire tondũ andũ ao matiumĩrire, ũrĩa andũ a mwena wa URP hĩndĩ ĩyo na TNA moimĩrire matiumĩrire. Nĩkĩo rĩu hena mũsukumo mũno wa andũ umĩrai, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ona virigi nĩ ciahuirwo tagũta Kiambu, virigi ciahuagwo thaa kenda cia ũtukũ nĩgetha andũ meke atĩa? Moimĩre. Rĩu nao marenda mathiĩ, ndaiguire na Raila akiuga atĩ tarumbeta Italia, koguo nĩ kuronania nao nĩ magũkorwo na ũhoro ũcio wa kũhũra na virigi icagi nĩgetha andũ meke atĩa? Moimĩre. Kũngĩthiĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa mbunge, seneta, andũ arĩa marũgamĩte marĩ andũ kĩũmbe rĩ, hena ũgwati? Thank you. Reke nyambe njokie kĩũria kĩa mũthuri ũrĩa ũririe kũrĩa thĩinĩ wa Thika, tondũ mũthuri ũcio nĩ agwetire na akiuga nĩ wega tũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ maũndũ ũrĩa mahiana, na ngwĩciria no kĩũria kĩu wanyitithania rĩu na kĩũria kĩu woria, na nĩ ndaigua ũrĩa bwana Mwathi araiga, na pati yake ya mbere
ino acokia oiga ati kana turnout kumira kwadu no gukorwo kwigwete angikorwo andu aya angikiumbe matire githurano-ini na njeyo acokia ya mbere ni right kuga ati ongeririkana hindu ntwathurana githurano giki kia 2013 na twahe munene wa bururi wira wake gutiari na andu kiumbe kwari na kiama kia TNA na URP mwena wa Central wothe gwekirwo campaign ni andu a TNA na turnout itu kuringana na record iria ikuo ya IEBC turnout itu yari 88% hindi yo italitu it was about 87 point something turnout ila twari nayo thaici turnout ila tura target turnout ya andu close to almost 90% if not more koguo turnout will always be there angikorwo andu ni meguthii oenyewe ma understand tuike enough githomo enough kia andu kuma agitate na itumire cia gukorwo makiumira wakerithite muno Kenya beje ujuke point yako ya kere nigetha rucoke ujurie kile kiro kwenda kujuria kuriganira no thie tu ndikiandike undu wakwa wa kere ni kiuria giki wajurie riu kia kugithia atia na ni nyenda kuhuthira watho I like using the law nigetha to understand watho uria uraiga na muthikiriria witu wa na mwiroreri wa tabarire no ya itu rucini no nyende akorwo matu makini nigetha tuiguithani na ndiraigwa maundu maria nguga ki watho na ngimenyaga bwana Jame haha rugamite independent na Jama ni muthuri wa kule gwitu Kiambu ndire na anything against him independent candidate on his own but ni hari facts cia watho the facts of law ile cia gone kureho through nigetha ndu mahote ku understand tuwiha twirurire turi andu marenda guthura Uhuru tumuhe wira na tuko tugithie na mbere turugamite hana turorete hawa mbere mwaka wa 2013 hindi iria ithui twanyitanire na URP ni ndari mwe wa andu aria mathire gucemania haha Jivanji Gardens tugikara thi ni na group itu ya TNA na group ya URP na andu aria angi moka gutunyita mbaru kiama-ini kia Jubilee tugiuka na agreement ikiigirwo metha-ini twe haria Jubilee kamera ci haria ithuothe igisainwo ni Uhuru igisainwo ni Ruto na andu aria angi othe twanyitanagira nao tugicoka tugithie maguru one by one nginya Sheria House tugithie kwa mutumia wetagwo Lucy Ndungu tukimunengera agreement akimetekire kihurwo muhuri igituika a legal document ya forwardirwo parliament nigetha tugithie githurano twarikia guthie iyo niyo yarutirwo ya kuga ati andu aria metagwo Jubilee Alliance ni aria maraneanire agreement iriku koguo kumagia na hau riu andu aria maratarwo ni Jubilee ni amarehire agreement ino na koguo maundu maria mogwika kuma muthe mwarikia guthurwo murika kamwe Jubilee Political Parties Act iroiga ati nigetha we uhote guthie tuthie na we bunge unyite baru haria maundu maria megie gikatiba na turute wira nawe no ginyagia tukorwo tusainite a coalition agreement or a working together document eku accept on Lucy Ndungu a register of political parties koguo hari support area independent candidates magiuga ati ni makahe Uhuru no ikorirwo a agreement signed before but no naguo watho ugite ati this is a coalition parties agreement na independent candidates the coalition and they are not registered as a party. Actually, the concept ya katiba ito ya what is an independent candidate? Ni a candidate uria utarete kania na maundu megie ciama iria cirugamite andu. Ugikorwo ndurete kioria Jubilee yugaga na ndurete kihoro wa NASA na ndurete kihoro wa ciama iria ingi ciothe watho ukuhete ruthara gukorwo wi an independent candidate tondu wina sera ciaku ira gukorwo wina cio ciaku gate nikio ndirarugamire the independent. Na nyabe juge misnome mwe kana problem mwe ikurekebisho hindi no twacoka guthie gucoka bunge rita ria keri ni go correct kurigana na Election Act ino twahitukirie tondu kamwanya gaka gatigirwo ka kureka andu aria magwa kithurano-ini kia nomination makorwo nio macoka independent niyo yathukirie watho na niyo yathukitie katiba tondu katiba yugite mbere-ini 6 months before mieri 6 mbere ni wago declare ati wewe independent candidate nigetha ciama ciathi gukorwo rugamite uri independent ndigwika step yako ya keri ni thina uriku ungikorwo wiho
tũngĩrĩkia gũthiĩ thĩinĩ wa bunge twĩna andũ a Jubilee, twĩna independent candidate, twĩna andũ a NASA na go correct hĩndĩ no nĩ mwathi hĩndĩ ĩrĩa Raila athire kwaria aroigire arenda thuti na aki-emphasize mbere-inĩ maigĩte NASA agĩcoka aroka ara-emphasize ya ODM. In fact nĩ Kalonzo ramũcorrectaga akoiga ĩhĩ ni NASA nake ũrĩa akaigaga ni ODM. Purpose ya mũndũ ũgwĩtwo Raila gwĩtia thuti yake nĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria mĩaka ĩna na nuthu twakorwo bunge agĩkorwo he kĩrĩro kĩrarĩrirwo nĩ andũ a NASA throughout maraigaga tyranny of numbers. Tutire matuhotire nĩ ũndũ wa tyranny of numbers. Tondũ katiba ĩno itũ twĩnayo twaheirwo mwaka wa 2010 kuma 2005 2007 2008 coalition agreement ĩrĩa yasainirwo nĩ Kofi Annan ĩkĩnengera Kibaki na Raila wĩra wao ũrĩa marutire makĩhũthĩra agreement ĩyo. Tũgĩkinyia harĩa 2010 katiba ĩno yachangagĩrwo nĩ andũ a civil society aingĩ mũno arĩa makoragwo makĩenda maũndũ marĩa me thĩinĩ wa coalition agreement ĩno makorwo nĩmo me katiba-inĩ. Koguo andũ acio makĩmanĩnji kũhĩtũkia. Na njoke njĩre athikĩrĩria eroreri aitũ a rũcinĩ rũrũ mũthĩ nĩ maita maigana ũiguĩte Uhuru agĩcomplain akiuga andũ aitũ niĩ katiba ĩno nĩ yandunyire hinya. Wabici ya president reke njĩre eroreri a program ĩno itũ ya Shararũ. Wabici ya president ĩtarĩ na andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa bunge nĩ shell. Uhuru thĩinĩ wa wabici yake ndangĩappoint jaji ũmwe amũhe wĩra, ndangĩappoint na inspector general wa borithi, ndangĩhe cabinet minister wake ũrĩa arutaga wĩra nake ndangĩmũhe wĩra wiki. Angiuga arenda gũkũhe wĩra no nginyagia ambe athiĩ bunge. Na tũroiga atĩa? Na nĩkĩo wĩiguire ndoria no wĩcirie atĩ Wetangula anathire kuoya gĩtĩ gĩake gĩa senate atakomete. No wĩcirie atĩ hĩndĩ Raila oigĩte Mwale nĩwe gũthiĩ kũrũgama Kĩbera ndamenyaga ũrĩa maraiga tiga Mwale arwarire. Andũ aya mũbango ũrĩa wĩho, let me finish. Twana wajũria kĩũria. Andũ aya mũbango ũrĩa wĩiguire ngĩaria ũhoro wao atĩ nĩ gĩthurano matarenda kana nĩ njĩra ĩngĩ marenda kũhũthĩra ya kuoya power. Anja nĩ njĩra ĩngĩ marendaga ya kuoya power. Meciria mao nĩ atĩ nĩ tondũ kũringana na ũmũthĩ ũyũ na nĩ ngũgũ challenge ũtarĩ twarĩkia nawe thaa ici. Thĩinĩ wa counties ũngĩtara governor arĩa me mwena wa NASA makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena wa Jubilee. Thaa ici twĩna marakoragwo makĩhoya atĩrĩrĩ atĩ ithabu rĩa andũ arĩa megũcagũrwo thĩinĩ wa thuti yao nĩ aingĩ gũkĩra arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa Jubilee. Nĩgetha marĩkia gũcagũrwo mahũthĩre means yao ya kuoya thirikari mahũthĩrĩte mũrango wa thutha na njĩra ĩno. Wa mbere agreement ĩrĩa yasainirwo nĩ Raila na Wetangula nĩgetha Wetangula akire nĩ atĩ Wetangula aracoka gwĩtia gĩtĩ gĩa speaker wa Senate. Orengo nĩgetha acoke gĩtĩ-inĩ gĩa Senate nĩgetha nake aroka gwĩtia gĩtĩ kia majority leader thĩinĩ wa Senate. Thĩinĩ wa National Assembly mena line-up yao mangĩũka moe itĩ icio marĩkia gũcioya then tondũ mena county nyingĩ gũtũkĩra kĩ-governor megũ sponsor impeachment motion ya president ikore mũndũ wĩtagwo Wetangula thĩinĩ wa Senate. Na Senate nĩyo ĩhetwo rũtha rwa gĩkatiba ya ku-impeach president ũrĩa wonaga county assembly ĩkĩ-impeach governor. Koguo wona ma impeach Uhuru motion ya Uhuru ĩgoka ĩkĩ-impeach Uhuru na Ruto the two ya impeach mamo impeach yaigĩrĩrwo metha-inĩ na yendaga kũrehwo twĩhũrwo mũhũri nĩ speaker igana ya accept ĩkĩdebatwo mena majority ma impeach president. Thutha wa ku-impeach na ngũririkanie hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arathiaga kũrehe mũgithi kuma Mombasa kũrehe Nairobi athire akĩhaica mũgithi na Ruto akĩhaica mũgithi. Justin Muturi speaker wa National Assembly agĩthiĩ kũhaica mũgithi akĩrwo we ndũngĩhaica mũgithi ũthiĩ ũikare Nairobi. Gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ we nĩwe namba 3 harĩ bũrũri wa Kenya gĩkatiba. Uhuru na Ruto mangĩkorwo matirĩ gĩtĩ-inĩ we nĩwe ũngĩtuĩka president. Katiba itũ ĩroiga atĩ in the event that you have a caretaker government where the president is either impeached and his deputy, the speaker of the National Assembly shall be the acting president. Na nĩkĩo ũguo ndakũria atĩrĩrĩ reke ndĩkiende na ndagĩka igĩrĩ tu. Ũgĩciria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmaga ũigue mũndũ ũgwĩtwo Raila akĩra Mwale thiĩ ũrũgame gĩtĩ gĩa Kibera nĩ tondũ maramenyaga grand plan ĩno mame execute ĩgakorwo ĩkĩrequire tu Raila kwĩra Mwale step down. Mũndũ ũrĩa wathiĩ gũcagũrwo thĩinĩ wa Kibera nĩ Raila. Immediately akĩingĩra
okay member of Kibira etia giti gya speaker na mundu agakorwo ikarire giti gya speaker a resign kugo president ro gukorwo aikarire giti gya caretaker government according to the constitution ni Raila Amolo Odinga. Leo na ithuĩ tuhurage karata haha gakuga ati aya nĩ aingĩ aya nĩmekĩte atĩa ũngĩhenio nĩ mũndũ nĩkĩugire ndera eroreri a program ĩno itũ rũcinĩ tũngĩciria ati Wetangula na Orengo na Amos Wako na Kalonzo na Raila Odinga mũndũ rũgamĩte rita rĩa kana president ati no maikare ũguo matarĩ na mũcoro makĩmenyaga gĩthurano kĩretwo mweri 8 wa kanana na nĩ power ĩrenda kwĩyo rita rĩa kerĩ tũngĩkorwo twĩ toro plan ya andũ aya mathondekete ithuĩ tũhũre marebe gũkũ na nĩmekĩte ithabu rĩao tareke gwĩkĩra ithabu rĩa mũico harĩ voters roll nona voters roll ĩrĩa tũranengerirwo ĩna voters 19.7 million 0.8 million harĩ andũ acio maraikia kura rĩ mbere-inĩ census ĩrĩa twekire 2009 ĩno ya mũthia gũtirĩ census ĩrĩa yoiga mũikia wa kura wagema nĩ andũ aigana nĩ magiririe Ongera voters roll iyo twinayo wamithie through na uthie through twarikia nawe iroiga ati mwikia wa kura wa mwena wa Gema ni andu 5.6 million mwikia wa kura mwena wa andu wa Kalenjin ni 2.2 million kuguo kiria na baya andu aria metu nao tukiambiriria ri ni 7.8 Raila gwake ni 2.2 Kalonzo gwake ni 2.3 according to that roll kuguo tukiambiriria mena 4.5 to 7.8 ugimogerera Western yothe tugiuga tutingiheo na emwe mena 2.6 mena 7.1 tukiongerera citu finally ithabu ria Uhuru it is more than 12.8 million voters against theirs so the more numbers na nikio igwa daiga andu atia kigu mekite ithabu ria already ni more key numbers mahotirwo tene so they have to get the power and get it somehow. Thank you Senator. No gũrĩguo kũhiana. Thank you Senator. Wale mahindano ni thank you. No wale he point ya mũno. Asante sana. Ndio tũraga andũ mũraigua ati mwari wa Raila kĩo nĩ arathiĩ kũrũgama gĩtĩ. Turamenya andũ matiramenya Wetangula nĩ athi Bungoma kada gĩtĩ gĩa Senate. Andũ matiramenya Orengo mwena ũrĩa ũngĩ na Raila agacoka agoka koiga atĩrĩrĩ na mũtikahutie Njoho. Reke tuhe Keriri Njama kahinda ga kwario nake twaririe bunge wira urutagwo ni kamiti niguo uguo niguo bururi ukoragwo ubangitwo niguo tubangite thiini wa katiba thiini wa kamiti ici cia bunge ri andu aria mathiete magatuika mathiete me independent candidates ri nimetikiritie kuikarira kamiti icio bunge urathie kurugama urarugama we member of parliament niguo kuguo na urarugama we independent niguo kuguo no wagirire gukorwo uwe ni magirire gukorwo magiikarira kamite icio cia bunge ni rahitukirie committee iria independent candidate mari rugamagira na senator haha no confirm ati ni metikiritio riu haha turi na nigwenda kwira senator ni wega maundu mau mothe arauga ri ni mega no ni tutige kwenderia andu aitu guaya ucio munene tondu wa mbere andu aria marugamite independent aria marafingana na mundu wahitukire na Jubilee mundu ucio wa Jubilee tagirirwo gukorwo ena kihe ona hanini angikorwo ni arutire Wanjiku wira na akarutira Uhuru wa Kenyatta wira ndagirirwo gukorwo ena kiha kia mundu ucio wa independent ona hanini na ngiuria senatary gwitu twena sub county cigana tuna sub county 12 12 how to senator na ni cigana ciraruirirwo kahinda-ini turi ni cigana ciraruirirwo uhoro wa bunge ni 11 tondu Gikuyu ina mbunge thank you muno ni 11 ni mureyuria niki gitumi twina 11 handu ha 12 ni tureyuria ithui andu a Kiambu niki gitumi twina 11 tondu andu a Gikuyu ni monire Kimani wa Icung'wa ni rutite wira makiona hatire bata wa gutira mamubingite. That is the point. Urauga andu othe marabingwo ni tondu matirutite wira matirutire Wanjiku wira point that is the bottom line na utarutire Wanjiku wira ona Uhuru wa Kenyatta ndumurutire wira tondu umenye ti Uhuru wa Kenyatta
ũrathiĩ tu kũrutĩra wĩra no kiuria na discussion ino twina mwathi twanjĩrĩirie tene mũno kiuria kĩarĩ haha nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa me kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩ nĩ wohetwo nĩ kĩama atĩ mũngĩthiĩ gũikia kura thĩinĩ wa mbunge nĩ turamenya wa matangia a kũvoti mwena ũrĩkũ na angĩaga kũvoti mwena ũcio rĩ nĩ ekũnyitwo nĩ andũ a Jubilee athiĩ orio kĩũria no rĩu mũndũ independent rĩ wĩ independent meciria-inĩ maku na mĩkĩre yaku ya maũndũ wĩ kũrĩa mbunge nĩ ũgũthiĩ mwena ũyũ kana ũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ guarantee kana kũhakikisha atĩ Keriri Njama angĩtuĩka mũmbunge wa Kiamba athiĩ kũrĩa ndegũ control nĩ kũhũrwo ngundi ya nda nĩ mwena ũrĩa angĩenda gũthiĩ rĩ guarantee ĩyo ĩha mwathie tafadhali haya mwathi he kaũndũ aiga kega mũno ati mũndũ ũcio wa independent ũrĩa ũgũthurwo mbunge umenye ndarathurwo mbunge athame itũra rĩu no akenda gũcoka 2022 mũndũ ũcio kũu nĩkuo aciarĩtwo nĩkuo arereirwo nĩkuo athomeire koguo we arathiĩ kũruta wĩra wa mbere mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũgunĩka mũno nĩ Wanjikũ arathiĩ kũrutĩra Wanjikũ wĩra tondũ nĩ ara identify na aga connect na Wanjikũ tarũ gwitũ niĩ nĩ njiguaga kĩeha mũno kũrĩa njiarĩtwo tondũ gũtirĩ bara na wa matangi no a confirm ngari hana nĩ kilomita 12 andũ aitũ marĩhaga 100 rĩmwe nĩ ũndũ wa bara gũthũka na Uhuru wa Kenyatta athondekete makĩria bara 1,000 kilomita cia kĩndũ kũrĩ andũ marĩ o harĩa thĩinĩ matararuta wĩra wao kũrĩ andũ matararuta wĩra wao ukaigua mũndũ ũcio mũnini mũrĩmi ũcio mũnini mũndũ ũcio arendia thoko ragira indo marigiti no ndũnacokia kĩũria ndagũcokeria kĩũria gĩaku wega mũno wauga no ũrĩcoka gĩcagi no ũrĩcoka ndagũcokeria ona ndinenda gũthiĩ mũno tondũ mwathi nĩ ekũhutĩtie handũ umenye ithuĩ tũrĩ atũria kũ koguo guarantee yanyu ĩrĩ wauga guarantee ĩho nĩ atĩ ũrĩ o gĩcagi tũrĩ o kũu na tũtingire hĩndĩ ũngĩthiĩ kũhũra Uhuru wa Kenyatta kũu nĩkuo bedroom yake kũu nĩkuo mũciĩ gwake Kiambu mwathi yes thĩinĩ wa mbunge rĩ andũ arĩa me independent rĩ ũndũ wa mbere nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩikia kura thĩinĩ wa mbunge gũkorwo kwĩna mswada kana kwĩna wathorani kũhĩtũkio ũkũingĩra mbunge wĩ mũmbunge koguo maũndũ mothe maramarĩrĩrio no participate na kũringana na mwena ũrĩa ũkwenda participate na gwathiĩ ũhoro wa voting gũtirĩ sheria yugĩte atĩ mũndũ nĩ independent no rĩu tondũ mwanja kũrehe ũhoro wa independent rĩ njokero ũrĩa ngoretwo ngugaga ũrĩa matanya makwa marĩ atĩ mathiĩ kũ nĩ magũcagũra mwena ũrĩa magwĩka atĩa magũcagũra no makamaikare marĩ o independent no nĩgetha tũthiĩ na mbere na democracy mahoya makwa na makoretwo marĩ ho nĩ atĩ ndaingĩra Jubilee nĩ gũkorwo nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ ma Jubilee na tũrĩari ũguo tondũ marata gitwe haha nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ ma Jubilee koguo nomination ndagwa rĩ njagĩrĩirwo kũrũgama na mũndũ wa Jubilee tondũ nĩ kĩama kĩ mbere ĩgũgĩtuĩka atĩ we wĩtĩkĩtie biũ kũringana na ũrĩa wahotirwo na njĩra cia ngungo wagĩrĩire gwĩka atĩa ũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ tribunal ũthiĩ macira-inĩ democracy ĩrikwayaga andũ makorwo me civil ndacindwo ngakorwo na facts iria ndoiga nĩ ndĩracindirwo na nĩwonire kũrĩa andũ ta Njagua macokire igoti-inĩ ona ũrĩa gwathire no gwathire no nĩ acokerio akĩneo gĩtĩ na kũrĩa andũ aingĩ mekire ũguo magĩcoka democracy ĩrikwayaga ũguo atĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra referee ũrĩa wĩho ta rĩu noigua tũrahũra mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nĩ maranegena IBC na ithuĩ tũrĩ oho nĩ tũranegena atĩ Jubilee ndĩekire gĩthurano rĩu you can't be double sided no mwako determine ũrĩa ũkwenda akorwo ndarũgama na kĩama kĩa Jubilee ndĩrahoya mũno atĩ wa matangi korwo nĩ agũire angĩroigire mũthee ndĩrĩ oho na nĩ ngũ-support mũndũ ũrĩa weka atĩa warũgama nĩgetha tũthiĩ nake na mbere nĩgetha ũgakoragwo ũrũgamĩrĩire ũndũ kũrĩ andũ marĩ independent ta mũndũ wetwo PMG
haria kavere-ini akoiga atiri ndarorire cera cia Jubilee na cia maici ingĩ ciothe ngĩona gũtirĩ kĩangenirie na kiuga njoki handũ hanini hau tondũ nĩ ari ũhoro wa rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ nĩ ari ũhoro wa rekei abai mũtige inyuothe tũgwĩka atĩrĩrĩ ndahoya kamweke na ngũhoete mbere ya sekunde 30 niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mwathi, this is a new dispensation. Tutigei gũcokana gũtinda tũgĩcokana kũrĩa thutha. We look forward. Tumenye harĩa kũrĩa gwathire ũru nĩguo tumenye ũrĩa tũgũthondeka nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ. This is a totally new dispensation. Twatigie ndagĩka 4 na ũrĩa ngwenda twĩke na ndagĩka 4 nĩ ũũ. O mũndũ oye ndagĩka 1 na Senator tu please ndagĩka 1 tu. Aya muhoe rĩrĩ uhoe kura ciaku, kura cia Uhuru na wĩrĩ andũ makaumĩra gwĩka nyuma no very simple na nĩguo ngũhũthĩra ndagĩka yakwa 1. One thing nĩ na issue na jamon hanini ngoda point yakwa nĩ kũrehe kiuria kiuma twĩha kĩwatho na tũgũthiĩ atĩa na ngĩkorwo tũraria ũhoro wa Uhuru na kũmũteithia na twamũthura ũrĩa gũthiĩ na mbere na mĩaka yake 5 rĩ tũgwo nĩ gwĩka atĩa kĩrũrĩrĩ twĩha nĩkĩo kĩrĩa ngũcokagia kũguo ũguo na ũguo nĩguo kũrĩ nayo nĩguo nĩguo ũhoro wa mawakerĩ ndĩrenda gũkũria na mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ amenye last week ino rahitũkire he mũndũ ũrarũgamaga kũrĩa mwena wa Thiwa wĩtagwo Neto. Neto nĩ areheririo gĩthurano-inĩ nĩ IBC. Nĩ areheririo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ independent candidate. Arerwo we kĩwatho ndwagwo nĩ gũkorwo kĩhũthĩra marangi ma Raila na mbica ciake. Na ona wathi kũrĩa mbere nĩguo kũrĩ. We independent ndũngĩhũthĩra marangi make. Nĩkĩo nĩ aheririo gĩthurano-inĩ. Wa mũthia wakwa nĩ atĩrĩrĩ. He point ũtananyitĩra heanĩra na ngũcia Jamada na menyita nĩkĩo ũria atĩ athi kũrĩa no athikie kura. Ngũheire ũhoro wa coalition agreement before na ũguo nĩ kuga atĩ mwakinya mũrango-inĩ hawa ũrĩa wa mbunge andũ mambaga makorio majority nĩa mũkerwo inyuĩ nĩ inyuĩ majority koguo inyuĩ majority rĩ nĩ mwena wa Jubilee rĩ mũtũhe mũndũ wĩtagwo majority leader na hĩndĩ ĩyo ndĩra involve mũndũ wa andũ independent koguo mũkaheana majority leader wacoka mũkerwo thurai speaker mũgaikĩria speaker wanyu kura umenye katiba itu ĩroiga atĩrĩrĩ that the majority leader of parliament is also the leader of government business. Koguo ukiuga ati majority leader uria muoka ati tondu mumanyinyi mutanaingira bunge ati mwanengerwo kuma mwena wa opposition na leader of government business wanyu na government yanyu ni Uhuru na niwe president ati aimete mwena uri ungi you can't have a government koguo ri ni uri ngenda kwira mwiroreri wa TV wa mbere twende ruriri twende president witu na tumwende na njira ya ma na ni mundu wa matangi ni ndugamite senator kuria gwitu Kiambu county na wira wakwa andu a Kiambu ni mawe na andu a bũrũri wothe wa Kenya na koguo ngwenda kwira mwiroreri witu tukoimira mweri 4 wa kanana tuikie kura na twambĩrĩrie tene tuhakikishe gũtũkinya thaa 7 nĩ tũrĩkirie wĩra Uhuru acoke wĩra wake na matangi nake acoke wĩra wake wa senator nĩgetha tũrĩkie tũtware rũrĩrĩ rwitũ na mbere na kaunti ya Kiambu. Thank you sir. Thank you. Mr. Njama kamera namba 3 nĩ weno nĩguo nĩ ngatho Kameme TV nĩ kũhe kanya gaka gagũka Shararũkũ na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kiamba na Kiambu in general na Central Province mweri 8 matige kũkua tarĩ o mũthenya any other day maũkuwe no ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa mbere nĩ ũndũ wa kura ya president tũtigĩrĩre kura ya president nĩ twamĩikia ithuothe harĩa ithandũkũ-inĩ na wa matangi ndakũhoya kura ya president tondũ nĩ aranjĩrĩte no ngũririkane ndũkariganĩrwo ũririkane kura ya president ũkamũikĩria na ndũrĩ ũrahoya kura tondũ ũmenya ndĩrathura na senator rĩu ũmenye hau no ũragwakĩria rĩu ũcio nĩ cira wana mũrathimwo andũ a Kiamba na nĩ ngatho nĩ njũĩ niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ mũnyendete na no ũrĩa wanyu nĩ ũrĩa wanyu ũrĩa ũmwe na ndingĩcenjia na ndigacenjia. Haya mwathi ĩrĩkia nĩgetha tuume andũ aitũ ndĩrenda kũmũririkania atĩ kũrĩ andũ 14,000 maracaria wĩra na hĩndĩ maroka mĩcemanio ya campaign nĩ interview mareka nĩgetha ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya tũkorwo tũkũmahe mawĩra nĩgetha mweri 4 tũkoimĩra tũhũre kura. Gĩtũmi gĩa kuuga ũguo nĩ ũririkane atĩ mwĩroreri na mũndũ wa bũrũri ũyũ atĩ gĩthurano kĩu nĩ gĩa kũhe andũ wĩra arĩa magũkorwo magĩtongoria bũrũri ũyũ tutigakorwo na haro tondũ mũndũ acaria wĩra nĩ wĩra aheagwo na tũgacoka gũketerera kũmũcaria tuone ũrĩa gwĩka gĩthurano gĩkorwo gĩ gĩa thayũ na tũmenye nĩ ithuĩ twĩ na tũnyitĩrĩire thayũ bũrũri ũyũ nĩ wega mũno.
Asanteni sana nĩ ũndũ wanyu wa gũka nĩ ndaigatwo studio kuga na hatirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga nyingatetwo biũ nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rikiratha ndũkahutie mũtambo ũcio ndĩmwendere ũhotani iturwa iria mũrathiĩ kũrũĩrĩra na njuge tũhunjie thayũ na andũ makaumĩra mathiĩ magaikie kura ndũkahutie mũtambo ũcio wa Ngeci nĩ maroka na mwarimũ matũthomithie rũthiomi.